Gĩikaro kĩa bunge rũcinĩ rwa Wakana nĩkĩo gĩakĩrĩirie njũkanĩrĩra ya ambunge gĩikaro-inĩ igũrũ rĩa amemba a kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa bunge kana PSC. Ambunge mĩahũ-inĩ yerĩ Jubilee na NASA makĩonekana kwaga kũiganana amemba arĩa mĩahũ yao ĩrendekithia. Kĩama kĩa Jubilee kĩrendekithia ambunge Adan Keynan na Naomi Shaban na maseneta Aaron Cheruiyot na Beth Mugo, ũrĩa aingĩ a ambunge a Jubilee maronekana kwaga kũiganana na kwamũrwo gwake. Order members, order, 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 order. You know you can make noise. When we go to voting, you vote and we see who will go against the party line. Yes. The Honorable Adan Keynan, CBS MP. The Honorable Senator Beth Mugo, EGH MP. And Honorable Senator Aaron Cheruiyot MP. Mwako-inĩ wa NASA kĩama kĩa Wiper gĩkĩaga kũiganana na arĩa marendekithio thutha wa kwaga ona ũmwe wao. NASA yendekithĩtie ambunge Gladys Wanga na Aisha Jumwa a kĩama kĩa ODM na Senator George Khaniri wa kĩama kĩa ANC. Ambunge makĩonekana kwaga kũiganana na kwamũrwo kwa Gladys Wanga kuona atĩ nĩatungatĩte kamĩtĩ ya bunge hĩtũku. Those who served in the last Parliamentary Service Commission, they've left members as beggars. I request that you allow us to withdraw this list and go back and consult and bring a list that reflects the face of this country, Mr. Speaker. If you have a vulgar, you have a toxic language, we must discuss you here. If you have poured water on the Speaker, Joyce Laboso, the governor of Bomet, you know? So, Mr. Speaker, and we must discuss the issue of our friends, the Wiper and Memusi. Speaker wa bunge Justin Muturi agĩathana gũtĩrio kwa ndereti ĩno ningĩ nĩathanĩte ũtongoria wa kĩama kĩa Wiper kũneana irũa kũrĩ bunge gũtarĩria mũrũgamo wa kĩama. Ndũgamo no gĩikaro-inĩ gĩakĩrĩria gatagatĩ ga ciama amemba a NASA. This matter, Mr. Speaker, is engineered by none other than the majority leader, Mr. Speaker. He has a hand inside, Mr. Speaker, Mr. Speaker, I know it. We must do justice to members. We must do justice to political parties. Kamĩtĩ ĩngĩ yakĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ ka ambunge gĩikaro-inĩ harĩ ĩrĩa ĩkũhe ũigĩrĩrĩku wa gũthũrima minista thirikari-inĩ nene. Jubilee ĩkĩenda kamĩtĩ ĩyo kũmbwo mbere ya bunge kwambĩrĩria kahinda ga kũhurũka ũrĩrĩ NASA ĩrendekithia amemba acio kwamũrwo thutha wa president kwamũra ministers acio. Nĩ hĩndĩ ya ndereti ĩrĩa mũtongoria wa anini bunge-inĩ John Mbadi arutũrũrirwo gĩikaro-inĩ kĩa bunge thutha wake kuga ndaratambũra ũtongoria wa kahinda gaka. I have ordered you to withdraw the statement that there is no president in Kenya. I would rather withdraw, but not from the chamber, but not withdraw that this country. Please, please, order members, order members. There is no need for shouting in this place. You are now ordered to withdraw from the chamber for the balance of this sitting. Honorable John Mbadi, when you are ordered to withdraw, it is not an occasion to go shaking hands. It is to withdraw. Mĩaraho ĩno ambunge ningĩ magĩthura arĩa makũrũgamĩrĩra Kenya bunge-inĩ ya Afrika irathĩro kana IALA. Na thutha wa kũhĩtũkio ambunge aya matanyĩtwo kwĩtithio Jumatatũ ya tarĩki 18 mweri ũyũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ngiribotera Inooro TV kuma gĩikaro kĩa bunge rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gacuru.